Ici nĩ ngũkũ 50 iria akwambĩrĩria nacio na nĩ ngũkũ nene nĩ cithiangĩte ciĩna mĩeri 2. Mũhingũrĩre. Yes. Yeah. Ithuĩ tũkĩrĩkĩtie. Yoko na ngai na maitho, no mũgeithie. Akwĩra Phyllis ũkaũgeithie. Ndamũgeithie. Ni kwanja ndarĩ mũkũri no rĩmwe. Ya. Nona gĩtambaya kĩrĩa. Na acokire kuma nĩkĩ kũu? Nĩ ona ndiaikarire ni. Nĩkĩ? Ndonire mĩtugo ĩrĩa menayo ngiuga nĩo meragwo matirĩ mĩtugo. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ Jesũ Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkĩamũkĩra na tabarĩra citũ. Na ngwĩraga hingo ciothe gũsubscribe gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrarĩhio nĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩsubscribe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria ithiĩte na mbere cigũkinyanĩra. Haha ndũgamĩte ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti ya Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa taũni ĩtagwo Cucu. Ĩno nĩ barabara ya gũthiĩ Cucu ĩrorete mwena wa Embu na ningĩ harĩa junction hena barabara ya gũthiĩ mwena wa Kĩrũgũya. Niĩ ndathi mwena wa Kĩrũgũya. No ndathi mwena wa Kĩrũgũya nĩ tondũ hĩndĩ twakoragwo tũgĩakĩra Cucu Phyllis kĩmwe gĩa kĩroto kĩmwe kĩake kĩarĩ gĩa kũgĩa ngũkũ nĩgetha tuĩke mũrĩmi wa ngũkũ akĩendagia matumbĩ na akahota gũkorwo na angĩenda kũrĩa kagũkũ nĩ ekũrĩa na kagũkũ maica make mathiĩ na mbere gũkorwo magĩtuĩka makĩgacĩra. Rĩu ũmũthĩ kĩroto gĩa Cucu Phyllis nĩ gĩgũtuĩka gĩa gũkinyanĩra tondũ ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Kĩrũgũya tondũ hena father wĩtagwo Father Maina werutĩire kũhe Cucu Phyllis ngũkũ 50 nĩcio twagĩra mũthenya ũmũthĩ nĩgetha kĩroto kĩu gĩa Cucu Phyllis gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Thiĩ na ĩmwe kwa ĩmwe nginya tũtigĩre kĩroto kĩu nĩ gĩakinyanĩra no thiĩ na mbere na gũsubscribe thiĩ na mbere na gũshare no thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩsupport Cucu Phyllis nĩgetha maũndũ make mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Twende kazi sasa. Tuthiĩte ro na mbere na thabarĩ ya gũtua Cucu Phyllis mũrĩmi mũndũ gwĩtwo Robert. Ambogeithie rori tondũ mũtirĩgaine. Jambo Kenya. Mwĩroreri. Yes, de sawa. Kimwe gĩa kĩrĩoto gĩa Cucu Phyllis kĩarĩ kĩrĩkũ? Kĩarĩ rĩrĩ. Gũtuĩka mũrĩithi. Tondũ nĩ akiuga angĩona tũgũkũ arĩũkagĩra agaikĩria irio akahe irio tondũ nĩ atwĩrire mbũri ndangĩhota gũthiĩ gũtuĩra kana gũtuĩra ng'ombe. Kwa tũgĩkĩmwĩrĩra no tũmwethere ngũkũ na tũgĩkĩheo ngũkũ nĩ father. Na rĩu kĩroto gĩake ndĩrona nĩ gĩgũkinyanĩra. Kĩroto gĩake haha twĩna ngũkũ ta cigana haha? Ici nĩ ngũkũ 50 iria akwambĩrĩria nacio na nĩ ngũkũ nene nĩ cithiangĩte ciĩna mĩeri 2. Ũguo nĩ kuga thutha wa mĩeri igana ũna egũtuĩka farmer? Yes. Kuma ũmũthĩ we nĩ farmer tondũ rĩu ngwĩciria kuma haha ũngĩtara mĩeri ĩngĩ 2 gũka rĩ nĩ cikwanjĩrĩria kũrekia. Koguo tũrĩgũraga matumbĩ gwake? Of course, yes. Ũngĩmwĩkĩra mathabu tuge ona akonaga tray ĩmwe pa day rĩ no nĩ ona tũbeca twake akahota gwĩka atĩa? Ndarĩaga tũbeca twa gũtigĩrĩra nĩ agũra kamũtu kana gũkĩgũra gacukari na tũmaguta twagĩthira. Yeni tũgacokia ngatho cia mwanya mũno twĩ mwena wa Kĩrũgũya rĩu twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Gaturi tũtwarĩre Cucu Phyllis ngũkũ ciake nĩcio ici nĩgetha akorwo agĩciamũkĩra. Good. Tuonane Gaturi. Tũthiĩ Gaturi. Aya. Iyo kohota kĩona icio ndeto njega. Tũthiaga nake mũthiĩ mũciĩ. Haya. Mũhingũrĩre. Yes. Ôi. Iyo, bao giờ nó được. Ôi, tao mà tôi. Hey ya. Gai.
Aya. Nugo ikara kau kiugo ambe ikare kau ndeka thate. Oya hau. Karate. Ite ndienda mũkĩingĩrie Reke nguo niĩ rutageria gĩkĩigũrũ. Nona Ryan. Tũrĩega. Tũtwaregeire kiugo. Aya. Nona ndũrĩ kau. Weka mdosi. Sasa vile zile kamdosi. Haha. Nĩ ndukanu. Kũrĩ na nene, kũrĩ na nini. nĩguo ikũraga imwe nene imwe nini. Ithuĩ tũkĩrĩkĩtie. Natheri gaka tũra igũra rugĩte. Ira. Ndĩraruga ira. Na ndĩreyũria rĩu ici irĩ igũrire naku tondũ ndĩraruga. Kaĩ ũramenyete nĩ tũgũka? Aca. Na hĩndĩ ĩyo ndoka na mbembe itakĩmenya kana nĩ mũroka. Waiga ũtũringĩre gĩtheri. Mbembe ndonire njũa ngiuga na niĩ ngũthiĩ kũruga gatheri. Waiga ũtũringĩre gĩtheri. Maikondo. Ũkiuga nĩ kega. Gatheri nĩ kega. Karangĩtwo wega. Rĩu nĩ waigua wĩ bama. Andũ mariumaga kũrĩa na igũka kũgũra matumbĩ gũkũ. Na Ngai ndagĩteithie maikũre. Na cigũkũra ndoĩ no ciagire irio. Iria nĩ cigũkũra. Rĩu citiagaga gũka nĩgetha rĩrĩ cikorwo cianenaneneha. Tondũ twĩ tũnini tũbataraga nginya gwakĩrio mwaki nĩ gũkua. No nĩ ndĩkĩraga ikonia harĩa hwaĩ-inĩ. Rĩa gũtũrigĩrĩrio theru. Ũrĩ twĩkagĩra katĩ-inĩ? Ikonia. Kana tũgũrĩre maturesi. We nĩ ũrĩaga gĩtheri? We. Ona rĩu ndakĩrĩa gĩkĩ gĩa karangũ. Ndĩ magego. Na wĩ digital. Nĩũkona Ngai na maitho, no mũgeithie. Akwĩra birĩthi ũkaũngeithie. Ndamũgeithirie. Ngai. Acokire ihoya rĩakwa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩabatiĩ gũtũũrĩrwo. Na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Aca. Akoragwo mbere yaku. No ũhunjie. Niĩ. Nĩ weciria gũtuĩka mũhunjia? Niĩ kwanja ndarĩ mũkũrinũ rĩmwe. Nona gĩtambaya kĩrĩa? Atĩ warĩ mũkũrinũ rĩ? Rĩu rĩ gwathire atĩa? Warĩ mũkũrinũ? Mena ningĩ ndiacaire. Warĩ mũkũrinũ? Ningĩ thiĩ gwa kũrinũ Kĩnyanya. ngĩohwo kĩremba. Haya, wathi gwa kũrinũ gwathire atĩa? Ndakorwo ũndũ gwanyire atarĩ ndaremire. Waremirwo nĩkĩ kũu? Ngĩigua ningĩ Nĩwoyaga raini? ngĩigua ndikwenda. Waikaria thikũ cigana? Kangĩrĩ mũtumia o ũguo karĩ tene. Wathi kũu rĩ? Kũu gwa kũrinũ rĩ? Nĩwohirwo gĩtambaya? Ĩni. Kĩa rangi ũrĩkũ? Gĩkĩrĩa kĩa white. Oka nakĩo, oka nakĩo. Atĩrĩrĩ, kaĩ kĩoe kĩrakuo cia white tondũ niĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndakona. Aca nguo ĩyo Rĩu rĩ, ndekagĩra. Ona rĩu ĩrĩ ũhoti ya white. Rĩu rĩ, No nĩ mĩcora ya white. kũguo rĩrĩa tũkuona kũinũ makorwo mehoete gĩtambaya ta Ta gĩkĩ. gĩkĩ kĩnene ta kĩ. We no wewe kwĩyoha ta mũkũrinũ? Ĩni. Arĩyohe ta mũkũrinũ. Arĩyohe. Wana sister. Eyohe ta mũkũrinũ. Yohe. No acokire kuma nĩkĩ kũu? Nĩ ona ndiaikarire ni. Nĩkĩ? Ndonire mĩtugo ĩrĩa menayo ngiuga aya nĩo meragwo matirĩ mĩtugo. Nĩndokĩte gũkũ ndĩna kĩremba. Itanoka na gũkũ biũ. Ĩni ndagĩkuonete niĩ rita rĩakwa. Mwanyonete na kĩremba. Rĩakwa mbere ndakuonire na kĩremba. Ngathiĩ kanitha ndĩna kĩremba kũrĩa. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ o kũrĩa guothe tumire mwena wa Kĩrũgũya rĩu tũrĩ thĩinĩ wa Gaturi. Gũkũ nĩ gwĩtagwo Gaturi kĩ? Mwĩrua. Gaturi kĩ cũcũ? Haha hetagwo Mwĩrua. Nĩ gaturi karĩa gakĩrĩa. Nĩ Gaturi karĩkũ? Ai.
Mũngira njũria nderokeco niĩ kana naku. Na nĩ anya kĩhai. Tũtirenda mũno location. Tore andũ mwaka ũyũ magĩtaga gaturi gaki. Gaturi ka irĩma-inĩ. Ndĩrenda kuuga ũrĩa kwĩragwo we. Gũtirĩ ũrogi. Nĩ kwarĩ tene hĩndĩ ĩyo. Kweragwo ũguo. Rĩu tũu rĩ ngũkũ nĩ waciona? Ngũkũ nĩ ndaciona. Ĩĩ nĩ ndakena. Nĩ watara nĩ ngũkũ ta cigana ũguo? Nditarĩte. Ngũkũ ici nacio ũraciendera atĩ ũhoro wacio? Ngũkũ ici ndĩrenda ndĩcirere. Koragĩconokera mũndũ ũrakwĩrorera harĩa? Ndiraconoka niĩ ndiconokaga. Niĩ ngũkũ ici nĩ ndĩrauga nĩ wega. Etagwo atĩa ũcio wahe? Father Maina. Father Maina. Niĩ no njokie ngatho nĩ tondũ ngũkũ nĩ ciagĩkĩnginyĩra. Ĩni. Ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ngũmwĩra nĩ wega. Ĩni tondũ ngũkũ nĩ ndaciona. Ici nĩ ũkũhota kũrera wendie matumbĩ. Ici rĩ nĩ ngũrera. Ĩni. Rĩu wĩ fama? Rĩu wĩ fama? Wĩkĩ? Ndĩ fama. Rĩu Robert na kĩoneki cũcũ nĩ gĩakinyanĩra? Tondũ tũrakiuga twatigia kũrehera cũcũ ngũkũ tondũ twagĩakire nyũmba na nĩ ahotete gũthiĩ wega na ndarĩ araga kĩndũ angĩrĩa na rĩu nĩ twakinyanĩria nĩ twarehe ngũkũ. Yeni hau hena ngũkũ 50. Ĩni. Niĩ ndauga nĩ wega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wanakorwo na ngũkũ nyingĩ warĩ na cigana? Ona ciakinyaga 10. No rĩu wĩna 50? Ndĩna 50 rĩu ya ngũkũ. Nĩ kĩndũ kuongerera no tũgui. Twakĩ. Kaĩ na tũigana tũgui? Kamwe. Tũnyau tũigana? Ndĩna tũtatũ. Ngũkũ wĩna cigana rĩu? 50. Wee ũkĩrĩ mũndũ gĩtonga rĩu? Rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũkwĩhoka nĩ ũkũhota gũcirera wega. Irio wĩnacio? Niĩ kana nĩ ndĩkĩonaga irio cia gũcirera. Hau nĩho itaramenya. Ĩra andũ arĩa marakwĩrorera magũtũmĩre kanyamũ nĩ ũndũ wa kũgũra irio. No mandeithie tondũ rĩrĩ irio kwanja ina goro mũno cia ngũkũ. Mũndũ angĩndeithia rĩ no ngene. Gũtikĩrĩ kaũndũ kangĩ ũreka atĩ nĩ ũkuona mbeca. Na gũtikĩrĩ ũndũ niĩ ndikĩrĩ ũndũ njĩkaga. Niĩ no ndeithirio. Okay, ngwĩciria Robert ũguo noguo tũngĩka nĩ tũkorwo tũgĩteithĩrĩria cũcũ. Tũgĩcokerie roreri ngatho. Nĩ ndauga nĩ wega eroreri. Na nĩ njugĩte nĩ wega ona nĩ ngenaga mũno. Njiguaga ngenete mũno. Gĩkeno itarĩ ndona ta gĩkĩ. Njũthagĩria nyũmba ĩno ngakena. Ĩni. Na ngona kamwana. No karirikana rĩrĩa warĩ mũkũrinũ? Nĩ ũthogoza ndagia. Gũthogozanagia mũno. Kũu no kũhĩtũkĩra nĩ maũndũ nĩ rĩrĩ. Hali ya mũtũrĩre. Nĩ hali ya mũtũrĩre ĩyo. Ti kawaida. Na ndũreta we nĩ wahicũkaga? Tũhicũka nĩkĩ? Niĩ ndiaumire ndũgarũgĩte. Nona woire raini. Ndameroreire ũguo. Raini. Ndũraigua na ndiakinyire ona ndanirie mĩeri 2. Aca. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie gũthiĩ kũu? Hatarĩ mũtumia ũngĩ twarĩ ndũgũ wangucĩrĩirie. Akĩndwara rĩu nĩgetha ngeke atĩ ngohwo gĩtambaya. Na gĩtambaya ũkĩohwo? Na ngĩohwo. Na ndainũka rĩrĩa ndakemenya ona ndiendire ndũgũ yake rĩngĩ. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũngĩenda gũtũmĩra cũcũ Phyllis kanyamũ nĩgetha one cia kũgũra irio cia ngũkũ. Namba yake nĩ 0790 462 052. O rĩngĩ 0790 462 052. Ũkorwo ũkĩmwĩkĩria kanyamũ nĩgetha gũthiĩ na mbere na kũmũsupport nĩgetha athiĩ na mbere ũkorwo akĩruta wĩra mwega. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Ngũgũ wa Karanja MCTV. Na tũrĩa tũkwĩraga maita maingĩ hĩndĩ kwa hĩndĩ nĩ atĩ athiĩ na mbere na gũsubscribe nĩgetha ũhote gũtũnyitĩrĩra. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩnyitĩrĩra YouTube channel ĩno nĩgetha tũkahota gũkinyĩra andũ aingĩ tũgacenjia mĩtũrĩre yao. Ta ũrĩa cũcũ Phyllis aratarĩria gĩkeno gĩake. Haha
akinyite ndangeciria ati no akinye ho ndangeciria no atuike muriithi wa nguku na riu nona ni cirikitie guka tuma haha no tugukorwo tugithie kundu kungi gutiganite tukurehere ngano ta ici na nigetha tutigirire miturire ya andu ni ya cenjia na ni ya kinyanira go subscribe ni tuhundu kuri hioro naki na ithu nigetha tute gukorwo tugikinyira andu aingi o ringi thie thini wa YouTube uthie wethe channel ya Ngugi wa Karanja MC TV o subscribe na wikira notification on nigetha twekira video igakorwo ukimenyithio ati ni twekira. Bye bye ginya hindi iyo gitugacemania. Adios. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithu rugendo ruri ruothe gikeno gia Cucu phyllis gitingihota gukorwo gikierereka maitho ni tondu wa gukorwo tukimusupport na njira yo yothe na ngoro yake ni kenaga muno hindi ire kuona tugithi na mbere na kumusupport ni gucokeria ngatho cia mwanya tondu nogaga no urumagirira nigetha gutigirira ati ni wakorwo kiona uria muturiro wake urathi na mbere korwo gicenjia. Tugagucokeria ngatho cia mwanya. Ngai akurathime na gwike wega. Ni Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Subscribe Ngugi wa Karanja MC YouTube channel. YouTube channel. YouTube channel.